Thabarĩ ya mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩa Kamũnyũmbi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro David Kamũirũ nĩrĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wake kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita na cuka thutha wake gũthiĩ rĩũrĩ rwa gwĩthema gũikio ngono nĩ maabitha a borithi arĩa makoretwo magĩthana nake nĩguo hingũrĩrwo thitango cia kũhama tũmwana tũnini itũra-inĩ rĩrĩ. Agĩkĩra mũkonde gĩkuũ gĩa Kamũirũ, komanda wa borithi Gatũndũ ya mũhuro Jane Makena augĩte mũrũ wa nyina na mwĩkũĩrwo nĩwe ũhũrire riboti borithi-inĩ ya Gatũndũ mathaa-inĩ ma thaa 7:30. Bibi ya mshukiwa alikuwa ameenda clinic kupeleka mtoto hospitali. So aliporudi akapata nyumba ya mabati imefungwa. So akakuwa na ile maswali, nani amefunga hii nyumba? So ikabidi aende aite ndugu yake, ndugu ya mshukiwa, akamueleza hii nyumba ya mabati imefungwa na hakuwa ameiacha ikiwa imefungwa. Kwa hivyo rũcinĩ rwa ũkĩ ũmũthĩ maabitha DCI nĩmekũrĩkĩtie wĩkinyo wa Kamũirũ mũciĩ thutha wa mĩtambo kũmonia arĩ gwake, ĩndĩ thutha wa kũmwaga mahũndũ kana thutha ũcio nĩguo riboti ĩcokire kumbũka nĩeruta muoyo. Brother yake mshukiwa sasa akakuja akavunja ile nyumba, ndipo wakapata yule mshukiwa amejinyonga kwa kutumia leso ambayo imefungiwa kwa roof, na miguu ilikuwa ijakanyanga chini imening'inia. Gĩkuũ gĩa Kamũirũ gĩũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa Kameme TV kũmemerekia ruo rwa tũmwana twĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ tũrĩa mũnini ũcio wa cibũ erĩkanĩte akoretwo akĩhama na kũmatunyũkithia ũmũndũ. Andũ itũra rĩrĩ makoretwo na marũa makĩendekithia abitha ũcio wa thirikari aikio ngono makiuga wĩyathi wake nĩ ũgwati kũrĩ tũmwana tũtũ na aciari ao arĩa akoretwo akĩrutĩra mĩkana thutha wa kũrega mahaki makire. Mwĩrĩ wa mũnini ũcio wa cibũ nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yake yu rĩrĩ ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũthiĩte na mbere na gũtabanio. Kuma itũra-inĩ rĩa Kamũnyũmbi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.